Mwana wakwa ni wagathoni nyita wega ngata muciari ndire hindi ngiki Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Thank you so much. Oshetago efa maina. Niyo cio agekoro agetuingiria kiharo muthenya wa umuthi. Umuthi akiri wenda Wednesday. Ni muthenya wa wendo. Ni ladies night. Oi wa shebe. I tell you. Na niyo kala ya wendo ni kareriko. Anagituka mwa mena kala black ocean ready. Yes. Ready. I tell you. Na niyo to it looks like it's a red letter day. Is that ready? Ready. And a red letter day amanisha a very good memorable day. I tell you. Ushie ngo yogoko. Kenya ena pandemic ne thoko tukare a red letter day ne washaga buka hari hothe ori. Ni horo wama. Na ne twagikora tugioka mwiroreri wa haha kwa haha tugakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Na tugagikena gwikora tugicemania nawe another new day. Turagikorirwo tugikira button ya gupose muthenya wa ira. Umuthi naguo tutiagikora tuki unpose. Tutorane mathaa meri maiganirire. Na ta uria turamwirite muthenya wa ira umuthi ni mwago mutheri kogo ndwathi uri mitambo thie na mbere gwikora ukeraniria hamwe na ithui guku gwa Gikuyu TV tafarira ni ya haha kwa haha Geto MC Rosemary Karey KRM na Kaini ni Duchess wa haha kwa haha na nika kuririkania ati agikoro mitambo ini agikoro nduri mitambo ini hurira murata waku mwire ni hindi marakiatia mwago wa mathaa macio na tuyina surprise itu ria turakimwirite ira ithu tutihananagia hau arauga ati tuinye unpost turekirete postira umuthi turahinya play yes turakina weginya hande thaa 11 ni yago mitheri goko officially ni nani getu Steve Njogu Kigonyi wa shosho and we love you very much uhoro wa ma angikora wina kaundu ngende gwikora ugitumenyithia njira no iria thaa ici ni hinguku ciothe na kwina namba ya SMS yes ni 0721 890 kuna kwa wabiriria na hashtag haha kwa haha utwirire witagwo na nyingi utwire uratwamukira wi itura ririku nenda ciakiru ciothe ni hinguku Facebook ni Gikuyu television ririkana tura stream live one on one na nyingi ni gugikora post ya haha kwa haha maundu kwagira watukinyiria ndumiriri igagikorwo igigukinyira uria uragikorwo ukiririria cito ciothe ni hinguku magikuona atia ni uthia haria Facebook official page ni Njogu Kigonyi wa shosho na haria bado Instagram ni Steve Njogu Kigonyi bado wa shosho ndogerera hau tondu marauga ekira Kigonyi wa shosho ni atukenia TikTok no Steve Njogu Kigonyi wa shosho na goko kwa mitambo ya Gikuyu TV tugacemania mena yothe onoko ti mitambo inire tutigecemania live watitanga giuka ni horo wa ma otaria mute taga ni MC Rosemary Karey KRMDuchess mwena wa Facebook mwena wa Twitter mwena wa Instagram TikTok ona YouTube wake kinyaku ugage subscribe MC Rosemary Karey KRMDuchess utakuriganirwo ni wall page yakwa Rosemary Karey page ni gwikora post ukiandika na soma one on one Farm Hold Ventures Limited bakirio kuo etia kuthikuthi megoda miega taki megoda uremuga ati miji maguta megoda ri ati ndo ngio kwenda hakuna kitu ingine na ofisi ciao ci haro iro Doctors Plaza second floor kungetari na fegi no ya itakote cooperative hau wagira gukariria ciko kana cieri gaito tukaheo mundu maria tuguthi tugikwiraga ha nginya ihande 11 I tell you kogo mwirorari titagoko kumagwo ngiye na mbere gwikora ugitwamukira ugagitwariria our sweet bestos my sweethearts my darlings happy woman crush Wednesday to every lady out there Oga ni manu is crash kabisa kana tugithaki card crash to twagitigwo ni uyo yes to every person agikoni wendete mode fulani dedicate karwimbo ugikie goko na ithu tukaneane live tuguthaka goko nyimbo hakuwe igana ni horo wa muona mundu roka haha so etia rwimbo rwaku ni muthenya wa wendo dedicate karwimbo he mamu mundu ungi mwendwa waku tucirekererie haha nginya cihande 11 Zwaba gwikiria oro hanini tugicokereria ni mwago mutheri gakiona Samido na ihoya ria Samido tupokie hiyo Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu na kwali wendo ni umaga koraiu na mwana wakwa ni wagathoni nyita wega ngata muciari ndire hindi ngikira ta mundu ya nguku ende ni kinyaga akamengea na kamere
Eutiga goita maidori Nukanagira tendia kuirete Ina kwego atiate Ashongo naga naone arata Oshio ureta morata Atamunagi yanguku Niende kinyaga Akamingeana kamere Eutiga goita maidori Nukanagira tendia kuirete Eutiga goita maidori Nukanagira tendia kuirete Tiga kwego atiate Ashongo naga naone arata Oshio ureta morata Atamunagi yanguku Niende kinyaga Akamingeana kamere Eutiga goita maidori Nukanagira tendia kuirete Ati acio ometuaga arata na acio witaga arata. Yes. Ati utige kumeta arata ai. Tondu hindi ni kinyaga. Yeah. Makahana moro ya gukuna kinyi na wimbo. Yes. Ona ndete kanya makaguku. Demo wa what means is a gentleman. No kanya mataka kigedo kwa jago ku. Kwa hata mutungo ni sokera wimbo. Ndogia thina mbere. No harageria thina. Ni hakinya mundu na ukiriria gukumire thia. Nginya makameria. Yes. Kogo kama bakakwira rukano geta kwirite. That's a nice one. How are you? I'm very fine, thank you. Uko salama. You're fine, thank you. I'm fine, thank you. Yes, how is your boy at Mutani? Mtani is well. I'm happy because of God. Yes. And also because of you. You look smart, by the way. Oh yeah. Oh, really? Gwedanya betuge murinyi nigetha njoke riu. Tawe ni vitu waliona kwa sokia. Ajiana gaka. We smart mono. Thank you. Very smart. Thank you so much. Sikwenda kwaria muno. Sikwenda kwaria muno. Kire hathiaga ni atiriri. Andu aya itu Steve ni mendete kwirwo, ndikwenda kuga kuganwo, mendete kwirwo. Ya riu ni menda guikara maki appreciate most of the times. Yes. Ugo ndukaigwe imurugirire. Ndi no ndikwira mundu mwenzako you look smart we ati kira ruga. Riu iganira. From kama unaweza kutumia githoko kiki kidani nitaku. Arokita tomara kidogo. Young is smelling of ice, wind and freedom. And you know, okay, that if beauty was a weapon, it could be labeled as the day. That's what the whole of attention appreciation. No wonder nikiaroka agemete ugu. No, anakinya kashiwele. Nyoka ni boreti. Agatoka dina mbere na kwirwo. Otherwise karibu sana. Thank you so much. Tware na muthenya wa Wednesday. Tware na muthenya wa Wednesday. Andu magikwenda ma. Yeah, thank you. Andu makimwenda. Hata makienda wenyu wako. Tugatuma ni brother. Na due to public demand, nikio haha. Tunashukuru nganga na Mungu kinya wako kwa TV kwa show. Na tutwana na wewe ndani. Utafagile maundu mako. Nindi mufagile maundu obvious on a thing. Mukirije ni kufagile. Nikubagiye maundu mafata muno uguo ndukagerie gutegetura mutambo ucio nigetha tukuige kuona nigetha tugukenie na wigoi haria hagirire. Koguo tukwambiria the style of rumba. Tuthiete uguo tuthi tumathuthiire ngoro. Thank you so much, Steve. Yes. Ndio ndugi. Kama wewe unataka tawa hiyo kigogo-ini. Kana utirio athuroti ne hapo voice box. Ano nenie ne kama unaona leo umechapo ine. Ningo ayeto gemenda kama tutaka. Hawa no tokoro muno ni ndo akinya bidire na wiro leo tutaka leo. Ano. Aitende ko ngira tumwe ko mutkame ha gokinya giko mutigate getore metabo ile tuwa mutikahutie. Koguo mwe ũrarigĩ na mbere gũkũrokĩranĩria hamwe na ithuĩ ũtũĩtie request kama gwakwĩnire one on one na Kitemwe tũgĩkorwo tũkĩagĩrĩrwo nĩ mahĩnda koguo Kamau twende kazi. Yes. Baik banda, naomba tuta thank you.
mwiroreri Gikuyu Television, Rosemary Karey page, MC Rosemary KreyKrm, ona kwa Kamau Kaini na kwa Steve Njogu Kigonyi kwa shosho. Share. Ngai wakwa niendenaga muno keshorania uria we utarie wana jata weri na indo ciothe ciagĩrire nĩ ũndũ ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai Ngai nĩ mũnene mũtugi kĩgoco awa atĩ o kũrĩa guo nethiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kendagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wetoni ndiranyitire ndũmĩrĩri iria ũrandũmĩire mbele ya sponsor mali sitwatene ngegu ngũkise ndaigua kamũruke mundu wa kũranda gĩtũkaga wa ndugu Ĩmũkũrinje cũrĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũragu magia rĩtwa rĩake na ngenagio iwendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra
borders all night long. He said, tell me, are you lonely? Is there some place we should go? He said, cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find good,
kana wendo wa nguku wendo mwite maguru meri. Tuendelea vizuri gukuri gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Tabarira ya haha kwa haha na no turagithi na mbere mwago mutheri. Oh yes. Team haha kwa haha na waona sana. Nikiona register tayari. Na ni mwageithio? No. Ni Farmhold Ventures Limited wako ndani ya mitambo. Very good. Ona Fred Kahurari niwe orahe horo cio maikarete hau tuned in Gikuyu TV. Ni orari go VIP treatment kuri wabishi. I tell you. Niyo matwendagiria migunda mitheru migunda mithaka kuria Kivandini Matu Kivandini bypass. Yes sir. Mena 50 by 100 shiringi ngiri 100 tu. Kamau ni araguthukire kuo Kamau. Yeah. Ni uronire ni kundu kwega? Ni kundu kwega kuu. Wigwateira kindu giaku kuma ndongirira. Ndongirira? Yes. Yes yes. Kindu maguta. Yeah. 100 tu. Yeah. Wina mugunda waku. Na ni witikiritio 50,000 I tell you. Yeah. Ni na hinda ria mieri 6 uthio ukahura utekwenyerio no menya ciko ndangikwenyeria ni urona riu cikuria karagia wega. Hello. Ati gokega kwiyanga hai. Okay. Is it me you looking for? Mimi. I don't know where you are. Mimi najua kuja hapa Roiro. I tell you. Oh, yes. Na namba ya shiko ni 0700 670 220 0700 670 Right. No genda hihi ukore shikoke busy tondu na othimu cirahurwo kuria marauga itiratigithĩria. No horere gaceri gaitu niwe Jerry. Yes. 070667922. Wow. Niyo 0722667922. All right. Ngikoro hi namba ici ni ukoro ci engage duo ngari utengere haria Roiro. Doctors Plaza. In second floor. I tell you. Thi warie na oheo VIP treatment maundu mothe ma mugunda utakuhenio ginya kikana ki. Ndi horo wama na no kuria Roiro town. Na nikiona ndona Kamau nona rwimbo ndathire Mobatha urinaga ndathie Kangundo Road wagura kia ogocenjia ni kwa Farmhold. Yes. Ndathire Kangundo Road kilomita 6 kuma haria bara ihutanitie uri na thitima Ndogeina kumu discourage. Hapana kuficha. Enda kwirwo no aine. Mwathie na hau ukamwiraga atiri ai ona tondu kuinaga. Kamau he muthuri wetagwo Mashawa KDF arauga kinyothi arauga mami icete Mugithi arauga akenete muno kuo kandeo ni raina wega muno na aranjira we arikugira haha na gibaru haha andu othe nginya traditional dancers mambe metekie niwe Masha aba wenjwo ndaigua ndeto iyo na umenye hakiri ni nywele. I tell you andu ni manyoteire Kamugithi agwo kindu kinyotere ni Mugithi ucio ni munyotere no ni guguka sawa gutarudi salama na ni thengio ni twaigua rumba watukania hau kigosho twambiririe na kigosho twagosha fio ni ndaigua autia country music iria cinjegekaga ofio. Oh yes Kenny Rogers Anthony Patton James Tanner Josh Tanner I tell you Kigonyi Biba Kithie mure mojoke ni Kigonyi Biba wa coco sawa na gukienda gukorwo ngicuthiriria ria matwaririe sofa ni getha Kamau agithii na mbere guikorwo agitwariria na ndona register ya team kubwa team haha kwa haha ni ndiragikorwo ngimona wako ndani sana gikorwo ngiona our WCW today ni muiritu gwitwo Jerry Mesh na ni muini ni atuinire rwimbo rwa asset na muiritu gwitwo Shiko Kenya our admin airitu nyendete muno makiria ni WCW muthenya wa umuthi aria metekete register Jerry Mesh Mdi Brown Newton Shiko Kenya Muheshi Murithi wa Narok Teresa Frank Henry Kibe our register manager thank you so much Waina ina day Wainu Ilest Mashawana Ikuru Rose M Tabitash Mudugito Bishop Gatari Jairoga creator Mudugito Liz Shicks I see you Mudugito Queen Flo Gasheri wa Gatudu Kim G at Vayo at Baby She at Gachucha thank you muno makiria Frederick Wajiko
Njogu, Ephraim wa my Alice Njega, mundu gwitwo Charita, Gifted Esther Karaja wa Cairo, Manager Muriama, Muraya Triple M, Daniel Jamuhuri, see you, Anita One Queen, Kamau Sinta, thank you so much, Zakayo Shege wa Kagada, mundu gwitwo Mary Amayeye, Judika Mary, Grace Katiku, mundu gwitwo Chris Junior, Yeshurua Kahua Raini, Esther Gakuru, umuthe metikite. Esther Gakuru Kangosho, Fenadine, Governor Maish wa Kigosho na mundu gwitwo Jemo Wambogo wa Karodo, Engineer John Mwaniki, Leonard Sukadadi, Dr. Yule Mpole wa Yekero, mundu gwitwo Betige Tahi, na mundu gwitwo Sakim Pianist, Gefeveri Ben, Jega Sidai, Chantel Magi, Kinjo British, Devi wa Karatina, Jemo Bridge, na Shiro Raz Mwagi. Alafu magakiuga atiriri, Happy Wednesday, watching hadi tamati. Yes. Ni mokire fio. Mokite fio. Katari gatho kwigani. Ashogere mageraga WhatsApp family group. Yes, tugicokereria ndio ikorwo ngirora aria magerete Gikuyu television register. Of course. Iria tuharagiririo ni Henry Kibe 0721890311. Mokire. Marasema nini? Maitikite guku matira coka thutha. Nguthomere ndumiriri ciao. All right. Sheila kuma Utawala show iko moto sana. Gaithia Kamau Kaini ako na sauti tamu. Ow. Kamau ndio tuga ehera. Ona tiko kataruga ugana kiundu mutiki hota reke onio ni kare kitaba mutiki hota ile turoga tare ng'ombe ni ajugira giana kutoka Kino the show iko top sana. Niulizie kama ako single please. Isho ni ugucokia kama DM Esi from Gatondo, Kamau Kaini top sana. Thank you. Salimia Kare na Steve. Hai salimia Kamau Kaini sana. Ni Grace Kamau from Thika, upcoming singer. Wow. Na Jota kutana. Show iko top sana. Mwenda from Embu. Hai Gikuyu TV ni Karish from Murang'a. Show iko lit sana. Oh yes. Nicheze moja ya DJ Fasto. Fatsa. Sione maigira kuria weekendi. Nego. Hai ni Sharon from Umoja toka tuko pamoja. Please nichezeni Ohiki Digatera by Jose Katutura. No shiroka kama uni arashino tifio. Nego. Show iko top sana. Usione PS mena anu wake kuma mweno ya wa regeni. All right. Marauga me driving no marashi hutia live korea Facebook. Hi Kare and Steve, my WCW goes to Mary Hector Kanyambu. Wow. Agashosho Mary Amaye na Anlinet wa the Mara. Thank you so much. Oh yes. Amunis from Mombasa Likoni. Wacha tuingie pale kwa razaki alafu tutamatishe basi. Amunis from Mombasa Likoni. Please pray for me. Kairetu ga kwa by Samido. Mimi ni mgeni huku. Gethi inabra gwikira mugikia request cianyu. Turaikora tugiciona na tugakira Kamau Kaini riu ni rwetio nake ri. Agakiringithia rwimbo. Agakiringithia kereu. I tell you mukiririkanaga twe live kuria kwa Gikuyu television kuria kwa MC Rosemary KrM o hamwe na wall ya Rosemary Karey page na kwa Steve Njogu Kigonyi wa shosho ona kwa Kamau Kaini ri ithe tutire live I tell you ndacuthireria ndona nginya baba itu ni arerorera baba Jose hau mugeithie wega. My dad, I love you so much. Yes. Thank you for tuning in. Kamau Kaini. He mundu ngi wako geithia rari murwaru. Devi Moini auga umugeithie. Devi Moini. Kirari kirwaru tha ici kirauga de mitambo-ini. Karibu sana Devi. Steve aramugetegio muthenya nginya hindi ndacirirwo haha no yakindogamirira ni undu wa kungetia murwaru tondu onake studio ino ri ni no mucie mwena wanyu. Wow. Fantastic. I tell you. Gakiona twambe tucoke rwimbo-ini Kamau. Ndio ihinda riri ni which genre of music? Yeah, riu tuguthie uguo cia gutengera hanini. Ate which Gina? Genre. Oh, Jonah. Group of schools. Jonah, stomach fish. Ona karaoke, the tutithiaga karaoke. Ona karaoke ntuthiaga. Tukoragwo na Kamau muno kuu uguo. No Steve ametaga riri karaoke. Ruragia karaoke. Umuthi kwina Njoroge. Kuringana na hari othomeire. Nigire group of schools ito ciari hamwe ti ate ne group cia mapesa maingi. Primary, secondary, high school cie hamwe. Oh yes. Ibe tukeina teacher hari ngacemania na enga kuhura kisire. Steve ni oyo uri augaga. Twende kazi tuinire. Magi Maish Chidhufuga toki msafi na MC kama wetu wa Buru Salami Kenny Lucy Juguna Wekoria mwana wa Kino and thank you, continue driving. Imwendo wanendera kwendete muno Inya niengare mundi
no ndingĩona na ndageria kũrĩrio cikarema wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda cokia mwĩndo nyũmba na ndũkeite. Nĩwaigua Karo wa Msaba ndũkeite atĩ ngoigua tindago kĩrumio ta ndarama ũgĩkanagio ndũkanonwo na niĩ wendo ndĩrarutĩirwo rũhiũ rwa njora rĩrerwo ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha korwo nĩ ũnyenda Karo cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite. Msaba Windros ona Alicia Bays madukeite mama leokanie tuekenage kendo inekia mwana wa ndigwa yakĩgĩa mũka nire vavai na nire maitũ niaratai manjiarire na magĩkua ũyarata gĩtigwo na cũcũ witũ wagakunga cũcũ ndera na thĩna nginya ndaigana hiũ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ ichinia kaigũ akondani ndani sana mũirĩtu ũyũ wene ndĩrendayo tuĩke mũtumia wakwa wakwa wa mbũri cũcũ arũmwo nĩ thuya ũkamũruta cũcũ anyitwo nĩ ihoru ũkamũruta na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ wagakunga kunga cũcũ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Nĩwaigua Mary Size akondani sana ona Sakim ni akogeithia Kamau ndageithĩka mũno Sakim na apone kabisa ahone biũ. Oh yes. Mato wako ya China link harauga salimikeni sana watu wa Gikuyu TV. Twageithĩka Martin kuhurukirira brothers mena weche ena Joji wa Timax ate timu ile kweo kuhurukirira ona kama uni araigirire ho aya niguo twe groove nene toguno ona still hari atarenda kugweta akire ho arorete ngwerekera nago imundu ria na motari ciana kirabu ngwerekera nago imundu ria tari mutumia ekana mundu erigeto utoi gwake na makura ragwonu wakine donine tuinuke irikana tena ciana itwetereire wakine donine tuinuke irikana tena ciana natumia haya naigua Steve yani tohorocio hari ole no gacipo gwetha atutirauma tende na ke hakinge
kengenie ndico niondo wa muiretu twendanite miri wa ithira niende na kiaha kengenie ndico niondo wa muiretu twendanite miri wa ithira nitwacokire tugetigana thutha wa riri aeciririe no tutigane nitwacokire tugetigana mama thutha wa riri aeciririe no tutigane pambara pambara arata pambara pambara ichambanio gia gatangara tanie ndihota pambara pambara arata pambara pambara ichambanio gia gatangara tanie ndihota Shiran Salimika mere wambete akariganero ciathanaga ikiomba ikiomboka itikora kondogo mere wambete akariganero ciathanaga ikiomba ikiomboka itikora kondogo wendonde wangaire kengwire ndumenya gwogioka na ninge ndumenya gwogithie wendonde wangaire kengwire ndumenya gwogioka na ninge ndumenya gwogithie pambara pambara arata pambara pambara yechambanio gia gatangara tanie ndihota pambara pambara arata pambara pambara yechambanio gia gatangara tanie ndihota mama avere vere kangoro mama avere vere kangoro kamwene atike muiragia ngoro kamwene atike muiragia ngoro Aigua Joseph Valencia Ani ore getago muno Nwageithio ni David Davis na rauga rwagate wa Jerry Tete ya Nyawera ikuje itakuja kuja etondo wakai nekege waira ane wathira na togetigana engoligo nekeria wacokera ane wathira na togetigana nekege wacokera nekege wacokera mwendwa ane wathira no keriganira soka kuma irora wega mugunda watigire yarimire na kihanda kahua na machani na miti ya mikorovia iumbecha citikagota njugu niukonyenda na ndunyone niukonyenda na ndunyone tondu inagire mwene turu watuku jeshi ya wayakiwe ni yako geithia Kamau Kaini emo ile twetagwo an wa jaba itagwo PS ogwa Mugithi ucio ti toyo orekagio geithekania andu ayakiwe Agikuyu TV waithirore muthaka gatagateine kando inokero tometugo twakutitwega waithirore muthaka gatagateine kando inokero tometugo twakutitwega inendo wawe ndo iwendo mura inendo wawe ndo iwendo mura magigetheci geithika kairete enjoy kore ange kona mametagwo toguthia aria moragia tungitigana tia enjoy kore ange kona mametagwo toguthia aria moragia tungitigana indi ndo wawe ndo iwendo mura ini ndo wawo irue wao mura ini ndo wawo irue wao mura
iria turi nawe iguaga wega ikibendo kingi na kiondo kio kumukania switi na iguaga atia kiri ngoro thĩinĩ gĩtiotanaga irio cia ngoro ĩno nĩ wĩkeno ciakwa gasmoki gakwa nĩ wĩkeno ciakwa irio cia ngoro ĩno nĩ wĩkeno ciakwa gasmoki gakwa nĩ wĩkeno ciakwa tondu ungirora wega wendo itu nawe uimbire gasimuki ende sigonderiro imaina ya giraini ate wenda wendo rimagira wendo iyo cia ngoro eno ni wikeno ciakwa gasimuki gakwa ni wikeno ciakwa iyo cia ngoro eno ni wikeno ciakwa gasimuki gakwa ni wikeno ciakwa Gavana Maish wa Kigosho unasema uko ndani
mwiri uyu wakwa iria itumaga ngwende gukira maitu akorwo ni ngoro nie ndimirute korwo ni maitho ndute ndikanakuone Niwagithio ni Faith karia ka Outvest na New Carnation. Faith nimesalimika sana. Pia wewe Steve. Nimesalimika sana. I tell you. Ateta kwa Faith. Faith. Without action is dead. Msawa. Gaki. Tori. Akonjani. Ona jemo gatogo. Safi. Ni madamu tiko Grace kuma Korea. Membli arauga ide kama no ni ule mwinera hedi ya birthday yake ni woga. Grace kuma Membli ile ya migoda. Yeah. Ene sori mono moire tuakagate. Ikoende tinjo kana ndiokire. Ireliro ni marakarire mono unje tereire uwe no nguka. Engagerie mono na ndigatira. Uine ngoka ingia kere kanero. Ngoka ingia kere kanero. Adu agapete salimikeni nitwatiririo date. These people, you know. Yes, Judy. Emudenyoria oyeta ndoka kangamie endelire mutumia nengumagara eumba igoti nakyo kegya nanjikae ondo iganyume akare ngano ongalie wero tamba uke oigo getuka matatu igethio ciothe ogetuka matatu igethio ciothe. Oi. Magimash. Ciathire cio. Endera urete thimo mwere pore uroiga ndukumioya nikungurika anjira korwo ndegongekire atia utumia hingete nyumba na giti nangekirirwo kavyo ndiko imenja woi nangero ndoimako ndigacoke nangero ndoimako ndigacoke. Moire tu agapete my favorite song. Kaire tuwetagwo Hilda rũrũ nĩ karũĩ ga kũrĩa keha online karauga show iko sawa na mmematch nguo kabisa. Thank you. Hilda. Asante. Iyo muthikariri thimone tu ona nyumete oriri thimone tu nenjoki na kambiri makindirika ndume nyumba na ihenya itana twekio weekend nekinyire na ndire na moko ngaruga nja yoriri na ngwethe pass benga choka ngetia githie na ngoya vesti. Aija. Weiteno ne weekendi Chafua. Weiteno ne weekendi methanire nukanoge kuigirira mikone tu twigukundara takwa tuinuke twiko 1 2 3 chimura. Ate tuinuke twiki. tuinuke twikong. Aija. Asante sana. Nirorwa fatso. Niguo. Ni agikena. Tuinuke twĩkonki. Ni akena na nemkanete tondu actually nyimbo iria raina ndiwe kana ni roho. Ndiwe kana ni roho. Kamau ni roho. Tondu riri araina ciothe iria turetio. Nyimbo ciothe andu maretia guku yani urathie na roho we mwana. Imagine. Ni uria kuringanaga na riri. Yes. Kumenya kiria andu mendete. Tondu riu ningi ona request no turagithi tugicithomaga uguo kahora. I tell you. Yes. Ni horo wa makoguo tuikere karia muthia. Tuhe Kamau ndagika 2 na ithe tukorwo twagicuthiriria guku gwa Facebook mwena wa SMS line ona citu kiumbe na nigetha maundu magikorwo makiagirira. Judy Kameri urakinjira wiku
kuota daka geithiria jemo wambugo uchumi jigorod gakihoka geithicio ni cia gikoro shige Kenya. Engineer Kaigo, I see you, thank you so much. Magi Kim Joki wa GG, thank you so much. Kim Wanya Darwa Purity, I see you. Murithi wa Narok ona bedugitie na thutha nitai koroge shuthiriria mwena wa Facebook ku ni kuo makihurite muno gagikoro giona andu aria marakiuga mekuo shiko Kenya kutoka Ndeia, thank you so much. Alicia Babes rocked to sana kuma mwino wa Ruiru. Teresia Muthoni, I see you. Mudogo ito Joan Shikegwa, Maria the Ranja, Hussein Masharia ni our young Masha, thank you so much. Nagakiona mudogo ito thank you Judika Mary ohamwe na mwire ito Joan Shikegwa mama Taraji othe makinyete guku na nigetha ngikoro ngicuthiriria register abothome maiganona. Hembo do ihara hi Steve, ni Ephraim wa Mae, nilipata road accident. We wish you quick recovery. Jana asubuhi arauga you are sure I'm streaming live nikiwa Aga Khan Hospital. Wishi. Thank you. May God give him proper healing. Kabisa. Hena geha hem ugioreta gidi kocha na kuria mwena wa Kabete arauga shoni kali sana. Devi mwenye arauga thigina ifio wira ni mwega. Devi dineta fio. Heshiko ina kuria mwena wa Thika arauga shoni poa sana. Emisi imekuwa inaendelea 5 hours a day. Thank you Shiko. Hena ugira ureta mugore eruaka. Mugore guess no. Sister Alex wapi shori? Arauga kuwa muno na mabesto make. Kogo continue namna hiyo. Hena gemeha leo tuthi 0711. Yes. Ruth from Thika, salimia Steve na Kama sana na show iko top, karibu tutoe nguo. Toweni jasho ipanguzwe. I tell you. Yariana gaithia kama una athake de manga. Alright. Gaithiria kama ukaini gure wa mugo, thank you sana. Msoa free area kare na Kigonyi mko mwa. Thank you so much Mso. Mambo nyinyi wawili, salimia Kamau sana, mwambie ako tu sawa. Ni Shiro kutoka Kitee. Alright. Neno kutoka Mushonoke, Gitaman ako fit kabisa. Steve, leo utaenda kwa shamba? Mashiona mage tusemania na kuto ushemania twe mogoda. Come on. Ha Gikuyu TV. Nishio kile fio ishi hemo doga. Gikuyu TV ni Irene Irongo kutoka Kino. Mwekuo mono salimia kama Kaini na KRM na Steve ni mwasalimia sana. Tumesalimika. Haka wow, enjoying the show. Jolene mtu hapa twende. Atiara tu? Jolene. Yes. Jolene. Jolene. Heru bataru. I'm begging of you, please don't take my Eni roro wa Justin Bieber na Joseka Tutura. Oye mudoroga kameshika kushika osho wakajamba. Thank you so much. Na register gakiona tayari ya shareholders of Facebook. Yes. Iria tondikagirwo ni Henry Kibe. Ndimwitaga manager witu. We osho niwe. Our manager. Todo era mwega muthaka. Tukahigurirwo ni @Maria the Ranja, gona mundu ugwitwo Henry Kibe, Shiko Kenya. Thank you so much Triza Frank, Queen Agasheri Flo wa Gatodo, Waithira wa Wanjulus, Ephraim wa Mae, Triza Wangoi, Kihara wa Old Trafford, Kiona Martha Nyambura, Sarafina Lexi Mamayo, Masala wa ate Masala wa Panti. Nori tori ya Facebook, gikoro kiona mundu gwitwo Mary Mugaka, register inaendelea gishurua kahwa na mundu gwitwo Liz Shicks, Monica Irogo, Mwaso wa Mugi, Jane Muthoni, Mware wa Mwagi, Msupa wa Mam, Davis, and George Stepu, akana Stephen Wajiro, Governor Maish wa Kegosho, Daniel Zamuhuri, Dr. Yule Mpole wa Igekero, Sakim Pianist, Angetau, Msoka Mama, Shiro Munya, Shine Patos, Pasha Mwaura, Mukorogo Joan Shikegwa, Estadhadi, Samago, Ilest Mashawa Naikuru, Tabita Shimdibroni, Newton Zakayo Shege, Wakagoda, Shilo Vigna, Nagakiro Giona, Esther Mwaura, Masimbatia, Nancy Mwash, Dennis Mbogwa, Mwangi Peter, Grace Muigai, Modo Oweto Magi, Mbogwa, Kamau Tiger, Faith Njogu, Sami Captain, Jerry Mesh, Maikete Mokita goka Kakiona Shiro Ras Mwangi, Esther Karanja wa Cairo, Chantel Magi, Juliet Joyas, Wamboy Jimmy. Show iko top tu sana na tu emoji utwago tuira atiriri. Twa koina fio. Na mothe tutanariganiro our WCWs two ladies ambao wanakuanga shabiki sugi. Giona Jerry Mesh ohamwe na Shiku Kenya. Jerry na Mesh. Yes. Congratulations. I tell Every you. time we salute you. Hadi hode mukoragwo. Yes. Wedo wanyu ni tomu kagira wega pio. Ni horo wama. Yes sir. Na gikoragwo Farmhold Ventures Limited. Makirio ku aria makoragwo mwena wa Ruiru Town.
haria Doctors Plaza second floor. Kugethanira na ki na Cooperative Bank. No igire ucamuke wigurukie ume na bia wigire umere ndikwenda kwiriro ici mbeca. Ndugitwire project ya mbere. Ya hene ngena goko 6 kilometers off Kangundo Road. Alright. Nona hado 300 meters kuhutania na Eastern Bypass. Na kondo ku maruga kwena development nyingi muno andu ni maguragite na makaja wika maundu mao manene na mega. Na miguda to oguo ni 50 by 100 dimensions thome wega pio. Na bei ciao ni cio kinya iramakia na andu aria ndirathii ngera tarorai project ino. Yes. Hado rahutia milioni negiri magana macio matandatu. Na in case wina maundu maingi tondu ino no Kenya no manegere ngiri magana mere as a deposit, then 400,000 ukariha in a period of 1 year. Kwena freeholder na kwena ready title deeds. Freehold ni kumera atia Kare? Ati no wake nyumba yaku uria ukwenda, no wake thibitari, no wake kanitha, no wake thukuru. Ini ati ndugiritio gwika uria wothe urenda na mugundo cio waku. I tell you. Ready title deeds ziko bado. Namba ya Jerry no utuhe na ihenya. Namba ya Gaceri gaito Jerry ni 0722. Asha iyo ni ya mundu ungi. Ya Gaceri ndigo kuhenia tondu mugoda wake no kinyogoro ni 0700667922. Yes. 0700667922 kahura Jerry agakwamukira awe kama ndo maria mothe ukwenda ma miguda. Utego kiriganiro ni matu Kivandini bypass 50 by 100 ni ciringi ngiri 100 tu na ni gugikoro ukiheo title yaku warihira ngiri icio 100 kana warihira 50% nicio ngiri 50 icio ingi ni uhetwo ihinda ria mieri 6 urihire o kahora ririkana kwa uhoro makiria 006702220 kana ukinye mwena wa Royal Town Doctors Plaza gakiona ni tuhikitwo ni mathaa o wega koguo Kamau na kuona uko ndani sana na hena mundu ukunyandikire ndumiriri ni upcoming artist no ndari agikorwo akiina na gita na ni arenda kumenya gita koguo no ugikorwo ugitwira atiriri ni ukoragwo na classes cia guthomithania gita ni ndina classes tukirikireria ni ngumuhe namba nigetha twethane ni kurikiriria turarikiriria nawe Kamau ndungijika one uria wanjika ni mathaa itaramenya mathaa mau maratengera muno uguo ri reke heane namba oro rimwe nigetha tuthi turikitie mundu to ucio no anyite na namba ya thimu ni 0704 286 411 kana social media sharia Kamau Kaini YouTube Facebook Instagram Twitter everywhere ndetaga Kamau Kaini na niciake iciothe alright thank you muno na nitwake na niguka gwaku na no turagithi na mbere gwikorwo wibangite o cia gutumagaria na ririkana mwiroreri tu Facebook live Gikuyu Television MC Rosemary Karey KRM o hamwe na Rosemary Karey page na gwa Kamau Kaini o hamwe na kwa Steve Njogu Kigonyi wa shushu. Bye bye, see you tomorrow same time same place. Nitukwendete sweet best wa haha kwa haha na ni button ya go pause turagikorwo tugipause. Kamau Kaini ni agagikorwo guku o muthenya wangi wa Wednesday ni undu cia wendo nicio turagikorwo tukiinirwo MC Rosemary Karey KRMDuchess nigo munanagia na nie ngetwo Steve Njogu Kigonyi wa shosho Kamau thegio nigo thiginio maringegere mathigine pio na muthenya wa rocio. God bless you, we love you, love our country Kenya. Producers wetu asanteni sana John mtoto wa Sonko, thank you so much Lawrence, Joseph Valencia, Sherian kana Sherian na mudogo wetu Anna Karanja kabisa. Thank you, bye bye. God bless you. Endaga
banana. Ndelirene wagiananda Niegemenya ndire kiono Iranyoka kwe mami witu Imwira wantiarire nitwendie ngombe Nitondu ningorero irigithathi Nitondu ningorero irigithathi Wiguaga atia Wambui Wiguaga atia Wambui Mugetwarana nake Wamenya ati ni mwandu nyirekana Wamenya ati ni mwandu nyiretasha Mashara ugamena Angela mutumi wake kuria muciĩ Kimbo geitheka o rĩngĩ Kamau na nguhe namba ũmwarĩrie uma haha Millionaire and Mrs. Millionaire salimikeni sana. Robert Kumar, United States of America, our silent follower, we salute you. Itonge miandia choma Nagasao gagedie sale Tondona koro randonaga Ambui watigeti atadi kochiviri Ibiti watigeti atadi kochiviri Wiguaga atia Wambui Wiguaga atia Wambui Mugetwarana nake Wamenya ati ndi mwandu nyirekana Wamenya ati ndi mwandu nyiretasha Niĩ nĩngwendanga yũmenyage Ingenaga mũno nĩwe Tondũ nĩũnjĩkaga wega Na ũkanyenda hingo ciothe Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga Ona nguo cia kwĩhumba Ciothe nowe ũheaga Merici Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ Nĩũmenyagĩrĩra wega Maitho maku nĩmambaraga Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria Wega waku Mwathani No nĩndakũhoya ũtũmage Wende mũno na ngũigua Nĩndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciĩ thĩ ĩno nĩguo cigue Wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire Rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Ngai Jesũ nĩ mwega atwendete Nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ Nĩathecirwo nĩ andũ na nĩ athĩni
Eko mwana nĩ tũroiga Raha nĩ tigiti na kĩhoto nĩ kuga Jesũ nĩ mũhonokia nĩ ũgatĩte tigiti Tigiti wa matu-inĩ Jesũ nĩwe tigiti Tigiti wa matu-inĩ Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu.